Karibu tena tuthina mbere na tabarĩra itũ ya nditimũrano na ũmũthĩ tũrarora siasa thutha wa maũndũ marĩa mekĩte kiumia gĩkĩ kĩama kĩa Wiper. Na by the way Wiper ti Wiper NASA ndĩraigua kwĩna mũcemanio rũciũ no nĩ tũgũka kũrĩkĩrĩria anga wa kwarĩrĩria maũndũ ma kwĩhĩtithio nĩ ta kwĩhĩtithio kũrĩa andũ mareciria after all ti idea njega no ona Jubilee ũkoretwo na tũmaũndũ na muno makiria thutha wa mĩario ya mũmbunge wa Nyeri Town Mheshimiwa Wambũgũ ĩrĩa yacokire gũcokio nĩ MP wa Gatundu South Mheshimiwa Moses Kuria. No nyende twambĩrĩrie ha woni waku wĩgiĩ ndereti ĩno ĩrathiĩ ya 2022 gũtirĩ na thirĩ kana kwĩna thirĩ ndiũĩ maũndũ macio nĩmo mararĩrĩrio gũtirĩ mũndũ automatic andũ othe tondũ gũtirĩ mũndũ karũgame waika ũrĩa ũkeyumĩria akũrũ akeyumĩria gatagatĩ kangĩ the general uma nĩ atĩ MP wa Nyeri akoragwo mũũru no anyita akotumitwo nĩ andũ aya aingĩ thĩinĩ wa kĩama gitũ no anyita nĩguo ni icire of course gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo mũteti na thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ mũrarũa na ndũrĩ na spy rakũra ũrĩa kũrathi tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩno kwathiagwo twendaga gwĩka hĩndĩ ya Supreme Court akĩanjia kũrehe atĩ eherie Maraga na hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu gĩthii kĩrenda kũra na nĩguo tũrathiĩ second round rĩu nona endaga nĩgetha gĩthii kĩrakare na gĩkĩ atĩa rĩu thaa ici aregithia mĩario ĩyo nĩgetha anjie kũrehe ngayũkano itũ na Ruto. Ũma nĩ atĩ Ruto nĩ very strong gwitũ na Ruto hakwa niĩ ngĩra nĩ agathurwo nĩ Agĩkũyũ. Gĩtũmi nĩ kĩ one Ruto ndahuana andũ arĩa othe manageria gũka gwĩtia kura citũ cia Gĩkũyũ. Tari mũndũ ta Raila ndarĩoka gũtũcerera expectaga Mũgĩkũyũ let's say mũndũ ta Kibaki kana Uhuru nĩ akuga tosha mũndũ ta Musalia the same no Ruto ena personal connection na Gĩkũyũ. Tari gwitũ kĩharo rĩa ndĩ member of parliament Ruto okire ngĩarie nake akĩnjĩkĩra bara ithano rami within kaida kamĩa ena rĩu andũ akĩa tũtingĩmũriganĩrwo twamenya maũndũ marĩa atwĩkire rĩa ndĩ member of parliament gũtwe bara ithano ona Kibaki rĩrĩa arĩ president uria atwĩkĩire rĩa ndĩ member of parliament that ndekire Kibaki ndekire maũndũ marĩa mekĩkĩte kĩaro koguo ithuĩ ta andũ kũrĩa nyumĩte nĩ tũrona nĩ mũndũ mwega na toko tu ũngĩthio refa iria cirekirwo thĩinĩ wa Mũrang'a nginya kũndũ kũngĩ constituency ingĩ nginya kũndũ tetse kwa mũhuano ta Maragwa constituency kũndũ ngũrani nĩ maũndũ marĩa Ruto mwenye okaga akarehwo nĩ member of parliament akerera andũ acio na maũndũ macio nĩ twanjĩrĩu kũmona thĩinĩ wa tamu koguo ena personal connection na andũ a gwitũ central ningĩ aya nĩ mamũthũire mũno tondũ nĩ mũteti we gatũ rĩu nĩ amũhũraga kũmũtenyeria ihenya amũtenyagia ihenya rĩu nĩkĩo mũrageria gwĩkĩra wedge mũgatũma spy cianyu thĩinĩ wa Jubilee kũgeria kũrehe njeũkano gatagatĩ gaitũ na Kalenjin ithuĩ tũgasupport Mheshimiwa Ruto nĩgetha for the first time andũ mona thikĩrĩria haha Mr. Ngũnjiri Wambũgũ no ndĩmũhe heko na ndĩmwĩre akinya na njĩra ĩyo kisalamana Ngũnjiri ti sycophant ta senator haha na Ngũnjiri nĩ arona reality nĩ ambĩte agathoma akona atĩrĩrĩ Ruto yani mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta mũndũ ũrĩa ũteithĩtie mũtongoria wa bũrũri gĩciaca Kenya hau arĩ nĩ Moi koguo ithuĩ angĩkorwo no nginya tũcokie ngatho no tũcokeria Moi ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ ũrĩa wateithia Ruto kana mũndũ ũrĩa wahata mũtongoria wa bũrũri ndoro 2007 2008 nĩ Ruto tondũ watũcokothire nake mũtongoria wa bũrũri nake akĩhiũkĩrwo kiuga kabande magĩthiĩ Hĩgi mũndũ ũrĩa wateithia Mheshimiwa Ruto DP Ruto ndakae gũitwo Hĩgi nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ũguo Ruto agĩrĩ gũtũcokeria ngatho ithuĩ no titũ tũgĩrĩ gũcoka tũgĩthiĩ kũmwetha from there waiga ũrĩa Ruto emwĩki wega nĩ ndagũtũma kwĩ my deputy president tono ũragetha na bũrũri ũrĩa ngĩrĩ nĩ ananĩire milioni 7 gwakwa Larry thukuru ĩtagwo Kagwe Township akĩmahe milioni icio nginya ũmũthĩ rĩu cina mĩaka ĩrorete ĩyo
ndare aneana wani urete mubuga waku reke ndeki urete mubuga akire mubuge from there batonyo mubuga ngeta gacema secondary school ni amirire milioni cigana nginyo mothe itire cioka urete mubuga waku no ndatu no ni urete mubuga waku nigetha twambie kuigua kaundu ni urete mubuga waku now mheshimiwa ni aria wega uria Ruto anateithia gwake. Politics is not about uria wanateithia gwaku. Ni undu riri wa uthuritwo wiki atia ungethie kana uteithie uteithie no yes. Koguo Ruto guthi guteithia ri it's never here or there. You are the deputy president of the whole country. Wira waku ni wa gwika atia niguo cio kiuria now rekendekie now agikona guteithania nikio kurehe kura ri in miaka akuhi 10 mihituku he hindira irare minister of roads minister of roads and public works we can all attest na to rikane wega niwe wari wa mbere kuguithia nyumba ya mbere na hagita thuru nyumba ya milioni 40 negetha ihingure fara yo yari iriku Raila turaga thiurukite akiuga bypass most of us onanie ndiamenya bypass yo igukwe hana atia tha ici niyo yo na tutigenda kuigua Raila na hingio ri ndekire oguo aoke kwira gikuni ndamwikira o na igerete haria gikuyu koguo ni ndrenda kura ciaku super highway no eti auto twarie ma super highway no egekore Raila kinya kwa history kefera neo constituency area thini muno by the way ne politics kefera na no amenya we senator wa Murang'a kuri andu mariago ne kare ne tiga korora to nini reda akire mundo nyumba ya mafaki we ne daga ndite magoro no nekagore atrere kagore ndo mwex giro report cia CDF wone uria riria tutwari kuore twarankaga na to compare na Raila Odinga riria ari kure aranka na were kinya Eldoret North toko kinya kwa u Eldoret North yakona rekedekia riria Ruto maroire thirikari ya Jubilee thirikari ya mbere ndiari Jubilee ya URP na TNA Ruto mwenyewe akiuga atiriri ni aku make sure oya ministry ya agriculture afaiti oke mwana wake ni ago fight motu umage ciringi 40 bob we remember everybody legacy ya Ruto ati makoima motu we igana ria 80 tondu tha ici ne 140 we guri riu guri mundu tocio ni urenda tuthure ugutuheria TV ni na campaign dikoreketie legacy ri ege Ruto aroiga ati mwana akeingira January igakoe mana mwana wa muge ko ndarare hafi ne ndirauga atiriri tugure andu maratwira ma na ni gohe rizo Ruto ndeguthurwo ni undu wo Ruto ndeguthurwo ni undu wo weri etwathie University of Nairobi andu atwathie University of Nairobi miaka 1990s na 2000 sikiaji tuikiraga kaida kaigana tuikaigira university atete ni mwaka mugima miaka iri waiombaga December ugathi mwaka ucio kora ukaigira ucio ungi Ruto niwe wokire agicenjia andu makenje kuingagira the same year kani maheni negwani basic need ne mathukirie uhoro ucio niwe mundu uyu witagwo atia
Oyo etawate Tiga gwetherera. Miguna ni andike thini wa kibuke getagwo peeling the mask. Ni eririre tondu mari maheni matheri. Look at him. Prime Minister Raila Odinga no the most corrupt politician. Bas, wera mararuta ri. Tari mana tohire. Mona dropire thitima. Umuthi thitima. In fact, ona thimu yako ihale. Ngodaga ngunie message. Unit igana rimwe last month ndirarihitio ciringi 400. Is it? Today hit you gashigia kama is it magana moja or something? It is there. No, that's a unit. Unit igana rimwe mwali Ruto ndekuingira ni undu wao. One, Moiko ndego ni tondu ndi mugiko na njitagwo mumera thuranagira kuu na nie ndigathura Ruto 2020. Let's be on the record. Ndoke we othuraga Raila wambawiri andu othuraga Raila reason Ruto otige weri nduthuraga Raila eke gohe nduthuraga Raila eteke muhira moga kohenia andu tegeza mwetatizo mumaya watiria Jubilee inya moya andu anasa na nikiguoya uraturia maruga Thikiriria guoya wikiritwo mugikuyu ati waga guthura Ruto gukahana 2007. It's a lie. Thura mundu urenda gutiri uria gugathii. The second Ruto ni aguithirie andu aingi Ruto ri na andu aria marugamite tuoye ni mararugama na ni mekuoya ite ni andu aingi muno twonire games yao cigithio umakigwa andu acio ni turenda macoke na macoka marega andu makauga taru uyu ri uyu arugamite na NASA kure witagwo Ruiru nona agithingaga Esther Gathogo agicindwo riu eraga ni Ruto uyu nake ri NASA ODM itokasito cia gikuyu eraga ni Ruto gatonga muthuri uyu hani ndimumenyerie itoka citu cia gikuyu-ini including kwanyu Murang'a na Nyeri na Meru itoka ciothe gutire ona kimwe kihandite na ciothe cia Munyoni Ruto agitayaga agicina okay goja icio irari siasa cia last year riu ni hindi arageria kwiyaka gwiciria ucio ndikana urugamie kindu kingionania oma woguo roiga kana ni defamation kefoka no kafoka ni defamation akina kafoka speaks akina kabado akwanyu they speak it loudly no mheshimiwa wewe washindwa kwanyu urugamite na kiuria kile turaria ri ugetikira nawe washindwa ukainuka tariu ole murata wakwa ni ndagitari ni murata wakwa muno na ndamwirite ria kugwa tondu athi na NASA handu arugame na Jubilee washindwa ri mundu akajagia kugatiriri ati ni ndirauga uguo turarora 2022 and ni ndirenda kwaria 2022 on the face ati 2022 gikuyu-ini wakona andu eri he mundu roka kuma Murang'a he mundu roka kuma Kiambu na ndeke ngwire 2022 oria Kabogo erire Ruto no nginya tugaikara thi. It is honest. Kabogo is coming back and Kabogo will talk with Ruto and Ruto will has to sit down with Kabogo. Dad, Murang'a ni gukauma Jamlek no nginya magaikara thi. O ni muthako gutire hinde Uhuru akehera giti-ini na Uhuru aiguo ni ndi mugikuyu munjaruo na kuu ni kuo muciio kurua na maundu mothe nginya kugia mutumia na riu ndauga mukoga uguo nega mugutika tondu mureke njuge ndi muna no reke murenda lyrics na ni ndeketwe mheshimiwa he mucoro wiho eketwe mheshimiwa na nikwenda kwira andu itu mehuge muno andu aya NASA he mucoro wiho andu aya mara contemplate kaundu kamwe Ruto arugame macoke mahenerie gikuyu ture na irarugame haria kando ucio wa mucoro wao tondu riu ria Jubilee ega split uguo ni wira kuwa split tondu niguo marenda Raila aikarire giti kiu tuthire
muthire ni uthire atia uthire atia uthire atia waje gutunya indo cito indo ire zafuria taithu andu amuranga ni twende nyumba guku riu mutunyo nyumba Mathare no kegwire ni gwito muranga town ni mai etagwo Mr Mwatha nyumba mahare hetagwo Mathare North na andu acio riria kwonanagia ira tangiingira marega nginya kuri no even muite ona muite mheshimiwa muite kwende ari mukajagia kuga timetikana mheshimiwa muite ari akiuga atiri agikuyu tutiga propaganda cia kuga ati kuna andu maraiga ati nyumba ngatutikare hatutigeka ate na akiuga angorwo he nyumba ni kwa gwete utirarega ni kwa gwete sikiza no nginya ni to agenda yake yari ki rendi no nginya turore taru weka nyumba karora batiana haha unde hagio rio kwenda na nie ndi wajiko wa kawaida na ndiroka kugiga biashara gwaku na ni aroni ona drama no kai mwene nyumba tamenya tutira understand kire Raila amanisha Raila amanisha gatiriri aingira ni aku reduce tax on the K products ya gwaka nyumba ni aku reduce tax yake ya land rates ego ikoguo na thirikari neke thikereria he knew how to get money reke gwire na neke ora na atiriri tugite nturathondeka kindu gitagwo areas of K of businesses iha iria mureka riu rera ndauga atiriri augire maundu ma are reduce then what will happen it will be automatic gwaka nyumba ri kugioimira 1.5 ne kuma 1 million which means it will be easier for you nekegwira kugika inyo ne tramonire ndi no mureka gati kidi mureka demonstration igutinda mukiura andu na mahiga niguo bori ungeikara wagetha ne muthigari watohora na mahiga kana ithu twahuranaga ithu omenya ithu twahurirwo na tia gas ne muthigari na tugihurwo mahiga ne muthigari reke guteithie ne muthigari ne ithu twaikagia ne ithu twahuranaga wada kidogo reke guteithia gwaku andu a Murang'a County matongoretwo ni Senator Irungu Kang'ata tafadhali mumenye u haha he mundu ukite agakwira atiriri wewe Wanjiku na ithuĩ Wanjiku ni ithuĩ aingi bururi uyu na ni ithuĩ ende kura ati ndoka ni tugucaria uria nyumba ikoima raithi nigetha hote kuhura biashara no Irungu Kang'ata senator ucio waku arenda gukuita mumero ature haria iguru na thiana purora V8 ndego guteithia ukanasa. We show you how to manage our nation. Haya, so neke mo manage te tokona tonga ndo mwe give us an opportunity. Neke ndo mwe odomwa ndo marora kuri ni history ya mundu aikia kura by the way ni ogi muno mo Kenya na wikagia kura ni mugi muno ni arora kindu ta track record ta Kidero ari wa Nairobi riria ari governor no kuyo kuraiyago aya oko ni mundu gwitwo neke sonkwekete kuria na Nyanza county ciao gotire kaundu kega nitoreke na I wish anye nithio kajithio so merio eraririo ni merio isolated ya gutire nondo okay yes and kaundu kaka kanya Nairobi ka governor na deputy governor still kuri andu mena theory kuragitwika no mugayukano ucio hihi wa yoteti within Jubilee you cannot asa icio ni ngucanio cia Sonko na Igathe igiuga administrative ciao kiviao uranyita kuringana na management style ya mundu kwe mundu ungitwika let's say mundu ni a governor ni mundu diplomatic kuri andu ageti diplomatic kuri andu agime good management skills agematiri good management skills kuringana na weyo so to me gona hakwa erari difference igi nirutire ya wira okay muraimo ni kama withaniete tondu already Igathe ni mundu tuwi mundu very focused na no ahote gutirira governor wake murareka ahurwo nginya atuike wa kuresign why well kamutena patana na mundu wanyu such a high high quality man okay mukara pole Article 192 of the Constitution na County Government Act yugite wega ati kwina ngucanio county-ini ni guthondekagwo kindu gitagwo commission ya guteithiriria county ambayo ithia mieri kenda guteithiriria county mieri kenda kugigacoka gwithurano kindu ta kiu
ni lawyer ni ndagitari ko ni ndirageria kuririkana ni amiwe tondu ni githomo giake no gukorwo kwina mundu urehete depression ni mugayukano gatagate kwa andu aya eri netha gukorwo kwina thigithigi nigetha gukorwo na commission igathondekwo no aya senate yathondekwo ni senate gucoke gukena na kindu gitagwo kuruta Sonko kana kureho mugayukano commission ino yoka tukona ministry yoka ya Metropolitan Nairobi nigetha a dilute devolution ministry ukona Metropolitan Nairobi ministry ega control Nairobi for the sake of Sonko todo uria njiguite andu a Jubilee aige makiuga Sonko ti muthomu ni hindi maramenya ndathomire Sonko dai na maratathi Sonko anga hana no ukorwo ni gacira ga gutopo the government no makigeria mamenye ithuĩ NASA nĩ ithuĩ twandĩkire constitution ĩno na ti Jubilee na ni mũndũ in particular maracariria wĩra okay tũrĩkie no ũrĩa ekĩte nĩ atĩrĩrĩ no cio nĩ ũhoro wa ma o mũndũ nĩ arĩ strength na weaknesses ciake as a leader na koguo mundu gwitwo Sonko ni undu wa his background ni Jubilee ni eshiritie mwethere mundu wina certain agiongerera the quality ya leadership yake nikio to areheirwo mundu ucio witagwo Igathe tondu we ni mundu wa office-ini ni mundu wina that corporate culture mundu ana tongoria na organization inene mundu wikiru gitagwo planning guthondeka program nanyita guthondeka policy uria eka escalate gatuika legislation maundu macio ni mutwageragia so what do we get tondu mundu ucio ndakiri hori juge thini wa senate watho turenda kurehe watho ucio ukugeria gu clarify role ya mundu witagwo deputy governor two in case of a resignation kindu gitagwo constitution ni silent this constitution by the way diragiriria maundu mothe Gukena County Government Act. On a County Government Act, they are envisaged situation. They envisaged. Kogwari that gap, they know a County Government Act near to repeal. Togeria you clarify in the event of resignation here the governor. Kuridhiago. Number two, what are the roles Shiamudu without deputy governor? Together. Scenario taishi situke clarified na watho. Okay. Mathaa maitu ni mathira na tukirekia no murehetiria ratiet kana thigithigi ici cia thiine ni citumite ni cigutuma ningi mucenjie date. Reke ngwira ngwisia mucetete date maita matano. Muthenya uria Raila oigire ni mweri 30 Kakamega na akiuga muthenya ucio ndugacenjia. Ino wonire muthenya uyu ungi mundu gwitwo Godek akigia agituika Godek Tanui akiambia gutengera mara wetangura guka kuimira ihenya mara kukorana na oguku kiuria ni riri interest ya Godek in the whole picture yari ke tondu riria Raila arehire mu America na mu Canadian guku oke kumuteithia horo wa kurari mu Canadian na mu America akinyitirwo airport agituika no ku deport woi Godek ndamuteithirie aikare Kenya ateithie opposition acokirio America Canadian embassy they are mutaithirie aikare Kenya gutuika atiriri okay the Americans working with NASA but right now tondu ni undu ungihura Jubilee Godek is really running why Godek athire kwira Wetangula ki what was his interest ya Godek hindiria Raila oigite ni akwenjia picha ria berere magitengera ofisi ya Raila Capitol Hill mweri 10 December 12 December mena bishop dirari kana retwa magithi office ya Raila okire late maikarite the mamwetereire what is the interest of Godek nona interest ya Godek haha nene mono for this country onene oikare kuri ori that is status quo na status quo yori tutimadi tamainagira kwao now the question is in case hena infiltration in our party or in our organization it is American infiltration it is Godek with his true eketohe mheshimiwa Kanyana juge Raila uti handu arathi wa mbere Kalonzo Musyoka ni ugite we mwenye ndenda kwihitithio ni agire guoya tu ni urona nginya ni acenjirie riu ndiraita the president
aita the people's president, meaning ona kana appreciate ona hetirie drama ni sha hetirie tuke president ni etuanga o kale to ugo fani ni ngauga Raila ngehitithia kana agekwihitithia bururi-ini wa thire na mbere thirikari moko-ini ma Jubilee na macio mothe ni iro Jolie tukire kyoina ithitunyo mwathiite kwira Americans maingirire you invited them. Yes, ona gode kia reke ngwire Mr. Gatonye ni kuri hende itherũ na kahinde meruka korwo undu uyu nduri na weight guti hindi ungiraigua hindi ria muthe Raila Amolo Odinga oiga ni ngwihita ndungiraigua mawakiri ta Senator Irungu Kang'ata akiuga ni tuguita mundu no riu ngimara othe in fact mahukite na gutire mundu tarahurwo ni uhoro ucio na muthe ni arehita na Senator tugukinyira na ngirikia nigetha county yakwa ya Kiambu ndikae kuhana ta county ya Nairobi gurona gukihana kana ta kwa Mr. Irungu Kang'ata uri wonaga andu amwe make weekend my governor wa Ititu amenye ta gwitura rikwena thina omwe hena andu a mai mandikitwo ni mai mandikitwo ni kambuni ya mai andu acio ni mathiete nginya kuria county assembly na makahitukirio maundu mao mandikwo wira na maundu maya sawa gavana atekwira uria wi wake na atige kuguoyohio ni mundu mathaa ni mathira na amenye Wanjiku no mathaa ni mathira undu wa mwiso senator ndenda gugutuma Murang'a senator we niwe senator andu wa Murang'a na andu othe a Murang'a ni uramenya gavana waku ndarihite madagitari return to work formula ya mieri 5 na says ni aramateretenire na aramiti na andu angi arenda kuoya amarute wira. No, point hiyo ni ndemiugite na ni arihe mbia ciene njugite ngauga ni thiini wa that struggle ni matiage gukorwo miena eri manyitanite tukinya thank you ni gukorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthĩ twakwenda hwaĩ-inĩ mwega na ndũgakere maũndũ maingĩ no magwetereire haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV.